Other day, especially and thanks to the national government NGCDF ĩtagwo kĩ? National Government Constituency Development Development Fund. Fund. Yes. Yes. NGCDF. Thanks to NGCDF, cukuru nyingĩ mũno nĩ cihotete kũgĩa mbathi. Yes. Ĩ rũgongo. Yes. Yes. Kwĩ hĩndĩ cukuru citiarĩ nyingĩ ciarĩ mbathi. Thukuru iria ciarĩ mbathi matukũ ma tene rĩ, nĩ mathukuru marĩa metagwo manene Yes. na mũno marĩa metagwo high. Yes. Tauni ĩngĩingĩra Iyego rĩ, cukuru ciothe ciĩ gatagatĩ ka harĩa St Mary gũthiĩ nginya G ithatũ, gũkinya nginya Kangĩma High, ĩrio yothe na Njũmbĩ, ĩtiga Njũmbĩ rĩ ya Njũmbĩ High haha, gĩtugĩ rĩu mwena ũyũ ũngĩ wothe gũtirĩ cukuru yarĩ mbathi. Yes. The nearest school that had a bus was Kahuhia Girls High School, Njombe High School, and I think which Kangema. other one? Kangema. Kangema High. Yes. Nĩ waigua ciothe nĩ high. High. Macukuru marĩa metagwo high nĩmo marĩ mbathi. Yes. KGHS. Ũcingĩriganwo nĩ mbathi ĩyo. Kahuhia Girls High School. Yes. Rĩu tuonaga ithuĩ tuokaga rĩu drama na bikabu ciao ciakuaga ruti ya gwitũ ĩtanagĩa rami. Nĩ bikabu cia kĩandarũa. Rĩu twaumaga ta haci. Maumaga ngari ta haci. Macia magĩra mũno akwĩ ũhoro ũcio agĩcũhi mũndũ ũgwĩtwo Kano Ngonyi. Now is a full Kano. Yarĩ left na rĩu nĩ ta full Kano no akwĩ ũhoro ũcio wa size yake senge. Ĩyo rĩu nĩyo mwakomboragĩrwo. Gwitũ gwakua actually stage ya Iyego rĩ, yahithĩtwo na harĩa kĩanda piũ Mũrang'a andũ matikone tondũ twaingĩraga pikabu ĩna kĩandarũa. Rĩu twaumaga ta haci. Rĩu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ nginya rami. Na aigagwo fomu fomu. Rami yume kũ? Aigagwo mũbomu. Rĩu props citũ cia drama ikohererwo igũrũ. Ona rĩmwe gwakinyire handũ tũkĩraga rĩu cenge atĩrĩrĩ, ndagatũingĩragie thĩinĩ. Props cianyu cia drama ciohetwo hama igũrũ. Ĩ, hema igũrũ. Ĩyo ĩkĩhana ngari ĩrathiĩ thoko. And then twauma rĩ, and ironically we used to wear white shirt. Rũkũngũ rĩu he airĩtu matũheaga macuka wĩhumbĩre, rĩu twana ta mũndũ wathi kĩnyũthi. Cati ndĩkagĩe gĩko. Yes. School bus nacio rĩ, cukuru iria ciarĩ rĩ, there was some tremendous respect, and still there still, I think there still is tremendous respect ya ndereba wa mbathi ya thukuru. No ndereba wa mbathi ya thukuru mahana mandithi. Yes, one, they were the custodians of road discipline. Yes. I assume it's still the situation. Ndereba wa thukuru ona itũra nĩ gũtirĩ itũra gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ndereba wa mbathi. Tondũ kaingĩ magĩkorwo me locals. Yes. Maiguaga geithĩka wa Njeri. Ndirĩ na ũru. Akahĩtũka bũrũri ũkaigua ũcio nĩwe ũkuaga ciana cia hai. Ũcio ũguo ũramuona rĩ, nĩwe ũterebaga mbathi ya hai. Mũcũgi wa hai rĩ. Yes. Na noguo unũkagia nderi. Tondũ nacio thukuru nĩ ikĩmaintainaga ngari wega. Yes. Ĩyo noyo yunũkagia wa nduhu nĩwona ũcio etagwo mũcoki. Ũcio rĩ, ũcio nĩ ĩkuĩte ĩyo mũticukaga. Nĩ mũticukaga na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndereba wa thukuru cukuru yakinya kũgĩa mbathi, interview yekagwo I think 2 days. Ũngĩũka hau na history ya matatũ, eh, Cancel. Kwenda sana. And that is the only time, one of the few times akũrinũ marĩ na dominance. Na ithuĩ ndereba witũ wa high school arĩ mũkũrinũ etagwo Kamwera. Akũrinũ nĩo mako akũrinũ rĩ, nĩ mehokagĩrwo mũndũ ũcio rĩ, ndũkaigua atĩ nĩ akundire na arutwo. Acai. Yes, rĩu wonaga mbathi ciothe ta rĩu tũthiĩte drama festival, wonaga kũinũ macokanĩrĩire hau no wecirie nĩ agendi. Kumbe nĩ ndereba cia thukuru. Yes, na mũndũ ngari yao ya thukuru yarĩ na ndereba. Mũkũrinũ moko igũrũ ĩthengio igai thĩ na akũrinũ acio matiendaga o puss. No, there were no nonsense. You see, ndereba wa mbathi ya thukuru rĩ, Ii. nĩũĩ he mitha ĩtagwo ya mũgambo. Ta rĩu batha atarĩ kuo rĩ, batha ũrĩa ũratwarithia mitha aheo mitha yake ya mũgambo. Yes. Kana acolyte on behalf of the priest. Absolutely. Rĩu ndereba nĩ angĩaheirwo ciana cia thukuru na mũgambo wa principal. When you see him, you see the principal. Yes. Enyoika na ekũmũtwara, and you will not misbehave. You can misbehave. Yes, he will deal with you. Na wenda kũndiru nawe ina conventional mana ta mwarimũ. Yes. Nĩ wonaga mĩiga rwere agatua rũcamio rũgiri-inĩ, agabura rũgiri, akahingũra na gũkũ thutha akoria, "Nani huyo ametaja hiyo kitu? Which one?" Na ni hii dirisha ya pili. "Nani ametukana huyo mshosho tumepita hapo akamuita jina baya?" Rena arutwo nĩ adrenaline nĩ mwonaga mũthiĩte ihenya mũkĩhetũka mũndũ kamwĩra, "Funda!" Ndereba And akaigua. some other heavier terminologies depending on your background. Ndereba akamĩiga rwere. And your morals. Let me tell you, nĩ ũkũrihwo na mũikara hau mweterere mũtumia ũcio aunũkie karĩma mũmũ apologize. Driver was powerful. What are you? What are you? Ũũ nĩ cukuru wa kwaragia ciugo ta icio? Kana nĩwe caitani we mwene? No, they were very strict disciplinarian. Very. Yes. Na ndereba wa thukuru rĩ, mũrĩ arutwo mũtirĩ ũndũ mũngĩamwĩrire. Nothing. You had to actually mwamu approachaga very kindly. Yes. He will take no orders from you. Yes. Tondũ ndereba twarĩ nake wetagwo Mũcoki rĩ, tondũ largely thukuru itũ ya Iyego back then rĩ, ndiarĩ na andũ a kuma kũraihu tũthiĩte kũndũ rĩ, kwĩ locals arĩa me boarding mamũragia tu na gĩtĩo kĩnene. Akinya haha onja rĩ, atithie o hani, ageithio e ndirica. E ndirica-inĩ. Tiume. Wĩ ndirica-inĩ. Yes. No neo marigũ maya. Ũcio akĩrĩ mwega. Never mind, those things would be shared communally. Yes, atithagia agakũhe one minute. Ũgeithio. Ahũra hũni pip. I don't know ũrĩa gwa communicate guo. Wakoraga mũndũ ho mũtumia marigũ makondo no ũrathoma kawaragia atĩa cege ta rũgama. Ah. School bus driver na nĩ maheagwo allowance. Yes. Acio matiarĩaga Broadway na soda. Ĩ, ũcio nĩ abangagwo. Nĩ mwamuonaga na toothpick. Inyuĩ mũkĩhihinya mũgate na soda rĩ, ndarĩ wa itharu rĩa itari rĩa soda. And you know, in some schools the driver had a uniform ya thuti. Yes. Na kĩratũ gĩa Sahara tondũ nĩkĩo gĩtaninagwo nĩkĩ. Ranga kĩra The pedals. Yeah. And they're always very neat, very disciplined, and the timekeepers. Ndĩrecirwo na interview ĩgĩkwo rĩ, discipline nĩ kĩndũ kĩmwe kĩaroragwo mũno hĩndĩ ĩyo ya mwandĩkwo nĩgetha ũtuĩke ndereba wa thukuru. Actually, ngwĩciria ndereba wa thukuru akĩandĩkwo rĩ, ethagĩrwo maũndũ mothe ta cibũ. Yes. Kũhũngĩrĩrwo kuma na mũciĩ. Even your family line kana nĩ mũrĩ ũcio rogi. Na mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Yes. Your family tree. Na most likely wakora ndereba ũrĩa wandĩkwo rĩ, ũkaigua ona mũrũ wa nyina rĩ nĩ reverend. Yes. Nĩ marĩ mũthikabu kwao. Ũguo mũndũ ũcio aragĩkorwo aumĩte kĩ mũthingi-inĩ mũndũ. Yes. Kana he kũndũ andĩkĩtwo like this, makambuni maya ng'ũ. Yes. Na ũgacoka oro hau rĩ, ũkajanjwo hakiri ciaku kana nĩ ciũĩ kũndũ nja ya Mũrang'a. Because you would travel a lot. Yes. You would take the children to Mombasa. They would want to find out if you know how to get there. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ Google Maps. Ũrute kũ? Ũkamba ũkorio miciamu twĩ haha ĩkũ? Animal orphanage. Yes. Bomas. The Jogoo House kwa Gĩthomo. Yes. Lake Nakuru. Yes. Lake Bogoria. Bogoria. Ũkauga atĩ, ũkaigua ndereba auga, "Ah, Bogoria ũngĩtuĩkanĩria Nyakahũra inũka." Wewe rĩ. Mbeca nja. Rio akue kahũa. No, there were a lot of factors to look. Ona mwake makaga. You see, I do not remember one time. Ndereba witũ wa thukuru aoririe njĩra. Me too. I have never seen that. By the way, I have never seen Anywhere. atĩ mũrathi na ndereba wa thukuru akarũgama kũria njĩra. I have never seen that. That is how good they were. Akiona rĩmwe nĩ amũgeragia kũndũ. Yes. Mũkarigwo mũndũ ũyũ amenyete gũkũ atĩa? Karigwo gũkũ rĩu nĩ nakwo Ngai. Gũkũ nĩkũ? Mũkĩhĩtũka mauti-inĩ mũkona maumĩra kĩ? They would never, they knew their way around. Yes. Mana ndereba ũrĩa witũ wa Ima Media wĩtagwo Kubara. Yes. Kubara ndagoragia njĩra. Yes. Ona nĩaugaga atĩrĩrĩ, bosa horia kanyamũ kau. Google rĩu. Yauga horia kanyamũ kau karĩ gũtũitĩrĩra rũĩ. Ah, let me tell you. School bus drivers, and I hope they still command that respect. I think they still do. I think they do because nĩ ngĩona ciana ciakwa cia drop they will talk about the driver. Yes. Na ndĩreciria wĩra ũcio ndwarĩ mĩaka ya ritaya. Well, you see, ũndũ ũcio nĩ warĩ na goodwill. Yes. Rĩu as long as you are capable, they would maintain you. Ona baredi, ndereba agĩũkaga baredi akarũgama na arimũ. Let me tell you. Na gũtirĩ drivers. mũndũ ũngĩriganĩrwo ndereba wao wa thukuru bus. Yes. Nobody. Wale ambao mlisoma shule bila school bus, tuwieni radhi. Tuwieni radhi sababu sasa hatuwezi badilisha hayo. Na ithuĩ tũkĩingĩra Iyego rĩ, gũtiarĩ school bus. My late brother Crispin rĩ, nĩ makithĩtio harambĩ cia mĩaka ta ĩtatũ Cia kũgũra mbathi. Yes. Na maumire mauma Dithemba yokire January. It's unfair. No, ta nĩ andũ nĩ macanga mbeca cia swimming pool na ndũgetubĩra. Ĩgakorwo umĩte. Ndĩrakwĩra Mr. Njoroge ena school bus ĩyo ĩgĩũka. Maina arĩa manjĩtie gũcanga na gwokĩte nginya harambĩ igĩrĩ cia kamotho. Matiathire nayo. Na mama idio na ithuĩ no twacangire mbeca cia mbathi. Yes. Ndĩracokire gũka twarĩkia form 4. O Scania. Rĩu ici cia thutha ũyũ. Yes. Rĩu ithuĩ tulitosheka tu na ile musa ilikuwa. No, heri ri. There is a time yarĩ struggle mũno cukuru kũgũra mbathi. No, a real struggle. Hey, it would even take 6 years. No, gwekagwo harambĩ mĩaka hakuhĩ 10. Nginya aciari nĩ manjagia kuga rĩu headmaster aratongio nĩ kĩ? Nĩ mbia cia mbathi. Atĩ arakire nginya na mbia cia mbathi. No, thukuru nĩ ciacangaga ihinda iraihu mũngĩkaigania mbia cia mbathi. Ndĩrakwĩra mũngĩgathiĩ nĩ General Motors. Atĩ gũtuĩke ngari nĩ yoywo. You would even have like arutwo mathiĩ form 1 nginya 4 Yes. na bado. Na bado. Yes. Na gũke roti ĩngĩ. Ũthiĩte na bara ugae Ngai ĩrĩa ngari twagũra mani mĩaka ĩna Ngai. Ngai tũrutĩte mbia nyingĩ. Ndĩakuire. Anyways. It's life. It's life. Thaa 8 na ndagĩka 51. Ũmũthĩ ũrĩ ona